Maitho ma Kenya orore game kuroretu igotini ria kima bururi ria kuhitana na mashira mawe kinae na wagarari wa hito shia omodo ICC bururi ni wa Netherlands liria Mihang'o ya guthikiriria shira wa mu Kenya Paul Gicheru guthiaga nambere. The same witness will say that he accused told thiku ya keeri ya guthikiriria gwa shira uyu aira aria meyumiritie guthinikania Gicheru igotini riri ni umaheirwo mweke wa guthii nambere gutemania wira wao na mwira wa bere uri uhetwo ritwa P0800 ni undu wa itumi cia kumugitira niwe uma kigerini. To the best of my knowledge, I want to say that I have not caught anyone in order to become a witness. Ona kuri uguo mwira uyu uri urambiriirie kuheana wira wake muthenya waira ni uma na ihinda iritu gwitariria kihungu mahuri ni mawakiri a Gicheru aria nio Michael Canavas na Suzana Tumanuvi undu uria ucungiriirie igoti riri riambike Mihang'o ya guthikiriria shira uyu keeri ni mahinda kwa mahinda. You see that? Yes. Okay. These were details that you provided. Minor details, but details nonetheless, right? Aira tadatu ni omego kuro magitaririria uria Gicheru ahuthikire kumahaka na kumahinyiriria meherie shiraini wa Ruto na shiro yotanyito guthii nambere nginyagia tariki 22 mweri uyu turi. Mihang'o ya guciirithia wakiri uyu irambiriirie muthenya waira kuri arareganire na thitango ciothe iria imugumiire ari hamwe na kuhuthika kuhaka na kuguoyohia aira aria meyumiritie kuheana wira wao shiraini wa munini wa mutongoria wa William Ruto na mwandiki wa Mohoro Joshua Sang aria makinyitwo igotini ria ICC makuruhanagio na nguui cia thutha wa githurano kia mwaka wa 2007 guku bururi-ini. Make an admission of guilt with respect to any of the charges? Not at all. Madam President, for the record, I plead not guilty. Kiuria kinene ni kana mwena wa thitango ni ugukorwo na wira wa kuigana ungitũma Gicheru akundikwo kuna ni mareketie gutungi gutha thutha wa aira atandatũ gatagatĩ ga 12 aria marorete iguru kuheana wira wao kwĩyeheria. Ona kũrĩ ũguo ataramu a maũndũ ma kĩwatho marauga ona gũtuĩka Ruto nĩ aragwetwo na njĩra nene ciira-inĩ ũyũ wa Gicheru ũgũkorwo arĩ ũndũ mũritũ kũrumũra ciira wake igoti-inĩ rĩrĩ rĩa ICC ũrĩa wateanĩirio mwaka-inĩ wa 2015 kumana na wagi wa wĩra wa kũigana. Ngiribotera Kameme TV retora kwa nino gari wa Kamau.